muno wira okay nĩ twatigana na icio nĩ cia hiũhia ciende no nĩtũke ũhoro cia hiũhia ciende icio nĩtũke ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno ya kamĩtĩ ya EACC rũhonge rũrĩa rũgĩtongoretie na ungumania kama kawaida rũhonge rwa borithi Ministry ya Interior no mũno makĩria thĩinĩ wa counties ũrĩa tũkoretwo tũkiuga maũndũ ma counties mbeca gũtũmĩrwo ũru priorities gũkorwo itekĩrĩirwo no kĩeha kĩrĩa twĩna kĩo na tũkwambĩrĩria na mheshimiwa actually twambĩrĩrie na level kĩeha kĩrĩa twĩna kĩo kĩngĩanja na level ndĩ haha nĩ tondũ ngwĩciria nĩwe watũrĩkĩria na koigi tondũ nĩ egũcoka oithe igima nĩkĩ kĩrathiĩ o gwitũ no kũkũrerwo ũngĩrora report ĩyo nĩ ĩrarĩ na damaging report mũno tarũ nĩ raiguire okorwo nĩ rũhonge rwa borithi rĩu nĩ tũĩ rũtũire rwĩrĩtwo ũguo no niĩ no njuge ona niĩ ona itagũgĩteterwo na borithi njuge citizens ithuĩ enyewe no ithuĩ tũheanaga mahaki tondũ ona mũthigari ũngĩmwĩta arege gũkũhe kĩndũ akwĩrĩga gũtwara igoti-inĩ ũgũkorwo ũkĩrĩra makĩria koguo ithuĩ no ithuĩ tũkorwo tũgĩka atĩa koguo culture ĩno ya corruption yagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũhũrwo nĩ ithuĩ enyewe ithuĩ enyewe tuthiĩ kũhakana tondũ rĩu ũrĩa kũrathire ta rĩu mũndũ angĩnyitwo nĩ thibindi handũ ha gũtwarwo igoti-inĩ arehe ngiri icio 5 kana 6 arauga niĩ ndĩrenda kengiri ĩno ĩmwe kengiri ici 2 koguo ũkona atĩ inyuĩ no ithuĩ no tũraentice borithi aya koguo nyamũ ĩno yagĩrĩirwo nĩ tũhũrane citizens yenyewe na hihi thirikari yanjie gũtake strict measures ici yakinyita rwendo arĩa manyitwo na ningĩ ta rĩu ũngĩtara onokorwo ni county government niĩ ndaugire county government cia devolvire corruption ukiona ta rĩu ukona okorwo ni corruption ni yathii rĩu county government ni muno ukona nginya ona tenders iria ciraheanwo ku no muhaka uheane kindu na andũ arĩa ungiona nginya maraheo mawĩra nĩ arĩa marahota kuheana ki ta ithuĩ tũrahũria biacara ukaigua mũndũ agĩkwĩra okorwo ndũramũhe kĩndũ mbia ciaku itikauma koguo nĩ twanjie kwanjia gũkorwo na culture ya kugeria kuona ati wewe mutongoria wa county government mathire maria wina andu aku ni mararihwo tondu na no ukorwo na ndurareherwo indo icio bia cia rugamirio andu aria mararihwo ni aria mahayaraga andu acio ki ranyita koguo ngihakwo no uregeira ihaki eni wanarega nitakiruta gwa thirikari ndie ndakorwo handu wewe mheshimiwa wanarega ngaramu ake no wakwa riu nie ndanarega maingĩ piũ na nĩ ngwĩrĩte haha ngakwĩra kwĩ hĩndĩ ndarĩ reke ambe nĩ tũnjigie nake tondũ nĩ ũkĩmũĩ yes Gatonyo wa Mbũguo ngĩenda gũcangĩra ndeto ĩno reke njuge niĩ ndĩ ngwĩciria tondũ nĩ rũhonge rũrĩa rũgiĩ gũchunguza kana gũtuĩria ungumania nĩruo rũtũhete list cia ũrĩa maũndũ ũrĩa institution ithiĩte na ũrĩa corruption ihana na nĩngwenda kũnyita mbaru mũthuri ũyũ ũgwĩtwo mheshimiwa onakorwo ti mheshimiwa wikarire gĩtĩ gũkĩra kũrũa na kĩhara no nĩ mheshimiwa mutarajiwa tondũ no ĩkoragwo haro-inĩ ici na no koguo njuge atĩrĩrĩ mbara ya ungumania Gatonye yagĩire mĩrĩrĩ ũndũ wa wathani wa kũiguteragwo Moi na Moi nĩ watũmire tũkinye harĩa twakinyire ta bũrũri tondũ bũrũri ũyũ onda yathiririo rĩmwe na onda yathiririo rĩrĩa maũndũ mambĩrĩire gũthiĩ atĩ atĩ gũtirĩ ũndũ wĩna onda na gũcokia bũrũri ũyũ reke njuge Kibaki nĩ arageririe itĩna-inĩ mũno na public ya Kenya nĩ irageririe kũnyitanĩra na Kibaki ũhoro wa zero tolerance tiga nĩ kaũndũ gokire ka ungumania wa nyamũ iria ciĩtagwo ciatwarire mũndũ ũgwĩtwo Mwĩraria na andũ iũndũ icio cia ngũrũri icio ciumĩrire rĩ nĩcio ciatũmire Mũkenya niĩ ngĩhũrana na mũthigari wa traffic na haha tondũ raia yahũranĩte na mũthigari wa traffic yarutĩte wĩra wega mũno tondũ andũ mathiaga mũthigari arũgamia ngari etia mbia raia ĩkoima thĩ ĩkamwĩra hakuna na ihinda rĩu niĩ nĩ ndonete tũgĩthama ũhoro wĩgiĩ ungumania no reke ngwĩre ũhoro ũcio rĩrĩa waremire na gũkĩgĩa mbara atĩ ungumania na igũrũ nĩguo wacika biũ na nyamũ yetagwo gĩthongo ndũcia ĩyo yatũmire kũharagane mbara ĩyo ĩkĩhana tayari njuge harĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ no Mũkenya ũngĩhota kũhũrana na mbara ĩno nake Mũkenya no nginya nake mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ wake
tondu akoro ungumania ni tukwenda hora no kuma nathi ni ngugo no ungumania wagire kwamberia na iguru tondu iguru ni kwa billion cia mbia irorera ni ku kurorera yes tukihura na nguma top tuigurukite ni tugo succeed juge kuringana na analysis ino irekirwo ni anti corruption ni ngurega tonyo wa Mbugua kire kimakitie muno ni county government iro cikarite wa mbere ni ati andu no gutahwo marataho na ndigukura maira matatu ha andu gutiri mu governor etikire kuriha mathiri na andu matigituika nio mari akaga county ici ugathi ugaga barabara ukarikia nduri wari gothumuni na ne bia cia kwathire ukomba bengi ugokogekira matawa makona county gathie kahingura matawa macio yugene uria ikite wega na ne bia cia a Kenya irora marora koguo ningienda gwiciria ati county ile tu nacio agikuru ni extension ya account ya roko government to nacio mbere ya thire na mbere ti change yokire ni ndiciragia uhoro wa two tires twarehire nyamu no ito county government ni gethe teithia Wanjiku ni ndigua orotaro mutino ria munene ni ati ndugituka Wanjiku wa muheka kawira kauda karihwo angoro ni ali na kamutoka gake gakendio ni bengi angoro agite kaburoti gake gakendio ni bengi urateithia Wanjiku naki oigage county government ya ni kuga tukaitutu tukagitwathurirwo tutagwo governor tikirai gutira Wanjiku wira na nigetha na riri wa thirikari nene wakioneka tondu iguru wira ndukurutwo kuria macinani urenda thirikari nene na thirikari ya muna 300 billion cikoroka kukienda na itikuoneka rirathi na tonyo wa Mbugua kukiri no gwati na no mwaka mundu ucio gwitwo Auditor General and Corruption Unit muhurane bale onene biu nigetha andu ametikire gucenjia tondu county irokire nigetha kugie na change aikuru change ne mande kuoneka then we are heading nowhere na ndigwiciria aikuru gwikindu kiratuthinia gatonye ni horo igi misuse of public resources misuse gutire kindu gitagwo misuse no wici yes no gucio no wici ucio no ukorocio nugo tukinya koguo ni kwenda kuga ona muthigari akihuragwo ni araria we nawe witagwo Kamau we ngari yaku ndukona gwikira tairi ndukona gwikira kompora kire ndo barabara na ni urenda muthigari akuohere ari kuhagira ate aku ni ukora kunina muthigari ati ucakuria igakari yaku isawa nigetha we akwira ati ni arakwandikira iratathi ukamwira iratathi rwa nyandikira ki makosa ni gani na wekaga ni kugweta ohoro cio akitroka hari we mucimwe tondu ugu ndera ukidira point ya mwecimwa andu aingi ni matahitwo ni bengi yes yodo wa andu aingi ona ni marwarite mi mawira makaute gutakire mundu wira na matire gutiri yendo matire de nyamu ithatu ndute na reke kure mutinore munene gatonye ndikiririe ri kwaja county urarora wakorwa thina wa magavana reke ndugwete nigetha no ukigweta ugwete reke kure thina ole munene ati county ici ni irihaga mbeca cioka no gavana niwe mundu uria urutaga gicunji koguo kambudina igakirio ikarehe percentage iriwege uguo acio arangania aciengi magatura uguo okay ni nguga maundu manini muno mbere gatonye ni twagirwo ni twire andu county iria iratuikire itongoretie na corruption cia kuma waberirie Murang'a kundu gwitwo Trans Nzoia kundu gwitwo Mandera Kirinyaga Marsabit Tharaka Nithi Meru Laikipia Machakos ya mundu gwitwo ria tagwate Mutua na Nyandarua icio nicio constituencies not counties iria itongoretie hari corruption hari ici 10 ithathatu ni cia Mount Kenya. This is a bloody shame. No nduria moru makeria ri level ni ati woka kuri counties iria itari corruption ri hatiri onaga county kamwe ka Mount Kenya kariho ni Lamu ni Taita Taveta na gwiciria kuu kuria Kikoo ni undu wa murata wakwa witagwo Mwandawiro Muganga tondu ni advisor munene kuu alafu advisor wa current governor kana previous tondu record ino tia current haya no ukoro okay Tana River Kericho Wajia Kwale Elgeyo Marakwet Kisii Kilifi acio ni wandu aria mageretie kwigiriria muno na hatiri ona kamwe gaitoho iyo ni kuonania kuria murimu uremeire wa ungumania ri ni Mount Kenya region
ngakiuria atiriri no mwaka twethe kihumo uhoro uyu umanite naku mheshimiwa ni ageria kweretha no ni ngwiciria na njoherwo muno hari kaundu ndaiguire in the late 60s President Kenyatta augire mucemanio-ini ati kanyoni gakwa wihithahithe na wono nduri wakwa andu uria moire kanyoni gakwa wihithahithe ri macio mare magendo makahwa koi one to kore Chebukube magendo macio twarikia na makahwa twokire kwi machani tukoe tugiuka nginya kwi mbeca riu gutire kundu gutaiagwo nginya kanitha-ini gutire kundu kihonia ndiki kihonia ri mbere ni gwika ni kurumirira watho uyu wa chapter 6 uria wagiriire ni kuvet andu aria othe aria marahuranira ite umenye corruption ile irekwo thiini wa counties ire irekwo ni thirikari ya county na ma MCA and so forth kuria kungiri ni bunge-ini ni twirega kwaririria haha problem ire ikoragwo thiini wa bunge yareherwo maundu ni PS kana ona uria PS ikoragwo ihakagwo yo nyenewe abunge amareherwo nao makauga mundu ni etemere mundu ni kiria mundu anengerwo nikio yumbukaga na kiria no ko bunge ya muthiri bunge ya ndire undu itiganite ya nyumbuke ngoro no gukira itu tondu andu a membeca nyingi muno maheagwo ko gibuke ngore to ciarifaga ri ogio nugura mwaruta tondu riri kanjira atiriri haya kinjiri atiriri wena prove wena prove ne tokiuga matiekaga unjiri atiriri ni prosecutions cigana ciekitwo cia maundu maria makoragwo thiini wa Controller and Auditor General's report agituhe andu aria ma prosecute ri I will not make my claim otherwise nie mekaga claim tondu ndari kuo na ni ndeoneire inyo prosecute itaigana nie ndari haria chairman kwerirwo ni president Moi ati koige ikara hau no tharirie nyamu ino yothe tondu kamite ya PSC akiuga I will dissolve it ongoro ekurugamirwo ni koigi tondu ni amenyaga koigi ndangitikira kuria mahaki na ni oyo na madire mundu ingiahithiriire ngakiuga atiriri toni ingirwa na ndingirwa mbara iria irarwa umuthi yakwa ni ndaruire no ngauga atiriri niki kiratuma tuigi no chapter 6 ya constitution tuveti atongoria aitu tondu wona twaga kumaveti gucoka kuga matiguthie kuria ni hiti uthurite ukamitwara gutongoria ruru gucoka wiciria ati ndi kuria mburi. Okay. But vetting process is quite different. Mundu rathi kuruga magiti kia raia uhurana na giti kia bunge MCA kinya president ndavetagwo ni bunge ucio ni kuri institution hali vetting iho ya that's true yes ucio urana wa Lebek no IBC na mundu reto mundu gwito anti corruption na system cia githomo and so on no but they didn't do it lekedekie koguo ndungihura mubunge mahitia ma nyamu igwe na ithuĩ vetting ĩrĩa tũbwetaga nĩ andũ arĩa mokagira handu haria muthomaki wa bururi executive andu aria appointaga kana nominate acio ni subject na acio moka ni mavetagwo koigwa mwere na maveto ukamaeto kiothe riu ni vetting ira turonire thiana de koigwa mwere thikiriria turonire vetting koigwa mwere ni kihonia ate mukeurithia andu aya ciuria iraigwikana ari nditu na already ni mutuite wedo kamake ona urio kiuria kiriko no kwete ni ngugatiriri gutire kwagira ni kuragirika mundu kamwe karatwikire gatinge acha ni ngugatiriri not one na ugu ni uwi kametere vetaga mundu ni akone PS avetagwo ni kameteo ya that department kameteo hori igire report ya kameteo hori ni subject todo bunge bunge no ya vatani report ya kamiti kuguole kwena andu aria makoragwo gukinya opposition koigi agikorwo thirikari mwana wa thirikari ni ugikomete ri acio makoragwo toronao ni ngugatiriri ni ngugatiriri aya me bunge umuthi ri riu twanjie gwiciria horo wa ihonia nema no abathikiririe abaguge kana ati ni mavetirwo kana matiavetirwo
mundu utari muvete no akavete ungi thikiriria reke njuge atiriri mugutia vetirwo wega ni hondera hau ni hondorete ndeuga atiriri megucoka makinya ni marabe kana nguga atiriri mbuge yuge atiriri mundu wothe urenda giti kia kurugamira giti kia okoni kia MCA kia bunge kia governor maybe 4 years before mukajia ko neana maratathi manyu niguo mundu agekwo atia agekwo vetting ni institutions icio no let me tell you what is going to happen the duration let me tell you adu ya ECC re ni mwathie muri andu ngirinya aretha gitumi gitari magugu thikiriria ni mwathie muri andu ngirinya ora muveta thikiriria ni mwathie ici kuhetuka thikiriria andu ni ta ngirinyanya ni mwahe institution ino na ina mieri iyo ndingihota koguo ri maratathi mau mothe mathia mahutukitio koguo nie ngiuga atiriri manjie ongikorwo ni kukamenyeka ati we wina interest ya giti fulani mukajie kuneana okonita ki na mavet kulingana counties niguo ati magakorwo makimenya mundu wothe ukarugama ni arigerete through the process you know that is clear corruption ekejorie mweshimiwa atiriri mweshimiwa tondu niwe wi thirikari-ini yes tagerio twerethe kiria giatumire chapter 6 ya constitution eputwo aside o riria yekiritwo thiini wa constitution nigetha kugiriria aici kuhetuka gicungi-ini kia vetting kwahotekire atia what logic was used kuga andu aya ona mena macira magoti-ini ona ma convicted ona makromatika hold public office yes he was there niki andu acio ri how come ni watho ucio no niki giatumirio suspend anyway chapter 6 like njuge atiriri gatonyo wa mbungwa it is very clear watho taru watho ria tuhuthagira umuthi ndungihota mundu muthure ndungimuingata giti-ini atathiete either kiho kina beyond 6 months ucio niguo watho koguo anangithie kiho kia mieri 2 na kuma na coke bunge correct uguo niguo watho no na watho ucio tacenjetio ri uguikara oro uguo njoke njugio muregaga gucenjia ni kiwatho ucio na ni rui gatonye ndangihota gucenjia ona kuigua mwire ndangihota gucenjia tondu ndingikirehe motion thiini wa bunge muto wa mbere nawe koigire we ndore handu uingitio nja kuhurana ihoto ciaku kana cia muingi wewe na rutha rwa petition bunge through speaker na petition yaku ukethikiririo bunge na verdict atakiri wira uria itarakirihirwo wira ucio acha ona kwi hindi ndarihirwo ni gukorwo ndi njera muto wa mbere reke turikiririe ndungithikiraga bururi kaundu ndeuga atiriri ni kuremaga tondu wa riri ku draft bill ya thirikari is a costly business ndungihota angikorwo tari na mbeca cia kuhota kumihetukithia through processes iria necessary koguo nikio andu aya meho and they are paid amply gutiri andu maheagwo mbeca nyingi gukira hakuhi 1 billion makirikia ihinda riao billion iyo mamihuthagira na njira iriku niki kiratuma corruption iri kuria kuri na andu aria athure tondu failure thiini wa system ino haha twa dismembire twekirire kiria twahakurire watho uyu wa chapter 6 how no thina wagirire na udungi munene no mwaka ongoro ni aratangatha bara amitangathe atari na itheru auge gutiri kindu kingi musekiwira kindu gigwitwo legacy gikirite kuhurana na ungumania ni atangathe mbere tumume thutha ari na andu aingi muno mehariirie kumunyita mbaru angitikira gutangatha mbareo atige kuongithia andu kireru koigwo mara na uthikiririe andu ni makanjwo tondu atangika uguo we are finished ta bururi angikorwo turario bilioni 600 reke njokerie koigi ombe menye wega atiriri gutiri mundu chapter 6 wehete power institution icio na nikio andu metagwo electoral commission what happened electoral commission no mwake subject maratathi maku kwi andu metagwo anti corruption ne acio nio mameka report na ne mameka makihenire list na magituma list kwa Rebek agoro makiririe andu mena macira na andu murigo makuwe acio meguna no ruduke mwamaheire certificate of good conduct no certificate of good conduct no ne ona uniform agoro kuna failure ona EACC ona gwiciria ni hindi tondu ona matingiuga matirena mena big problem na gutiri undu mekete ona report icio maraheana
That is not solving I the think problem. on a They topic are of cover. prosecutions, They are on a covering way. themselves. Yes. Andũ arĩa action nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtĩkwo. Na njuge haha, thĩinĩ wa bũrũri wĩtagwo South Korea, ũmũthĩ ũyũ tũraria, makoretwo maprosecutĩte 7 ex-presidents. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ president just before ũrĩa wĩho, enjera mũtumia. Ndĩmuonaga television-inĩ ngamũiguĩra tha. Angĩkorwo tũtirĩ ithuĩ nĩ council ũrĩkũ ndikuga ona president ex-president nĩ council ũrĩkũ tũnyitĩte MCA ũmwe tũgatwara thĩinĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mbeca cia mũingĩ. President no mũhaka What's the role? Wĩra wa citizens here. mahĩtia ma citizen rĩ nĩ ũyũ nĩ gũthura aici atire na ndiko gatire no bakora process matingĩ mahangia ũrĩa maramahania nĩ ciagire gũtwara mũici ũcio aja ni ndauga ni insist haha kugatiriri reke gukorwo na proper vetting tondu ona gwakorwo utai na time enough ya gwika vetting atire atia nawe ndwikaga ati ndungihota kwaria na ndungithie na ndungithie wirira ira tigai guthura ici ndaugatire bunge hutukiria wera raia tige guthura njugete uguo no tutikenda guthura mundu uria kwanza uraruta kanyamu tukiria kanyamu koguo ndiri ndauga so na njira no tuge hati tutire the whole society turithuothe hatire hatu tungiorota ati tuge ni ng'ania kana ni no tuorote kindu kiria tutangiuga atiri aya no igwe na kirorota to tondu muraia ndake ndiramufeva wajita ucio orotaga mundu uria wa emasculate chapter 6 ri ni mahitia ma mbere bunge aria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona gũtuĩka gũtirĩ thĩ mangĩhetũkio mehiti macoke mathiĩ makavetane hiti ndĩvetaga ĩrĩa ĩngĩ it is not possible na korwo andũ no mende ũndũ wa kerĩ no arĩa responsible gũkĩra othe ĩrĩ nĩ andũ mĩthemba mĩrĩ niĩ nguga mbere president nĩ responsible tondũ warĩ ndanjĩte mbara ĩno na atwĩre tũmume thutha auge nĩ ndamĩtangatha nyuma ithu githĩ ndarĩ Cuba uria Cuba mahuranaga na corruption niguo twagĩrĩirwo nĩ kũhũrana na wetaka ĩgo gĩa kũrĩkia ona niĩ nguga ũrĩ mbũrũ koigi mwamwĩra tũketwĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ ta bũrũri nĩtwagĩrĩire gũcoka handũ hetagwo universe kana magomano ma njĩra tũranie atĩrĩrĩ twatwara bũrũri na kũu tũrorete tondũ harĩa tũkinyĩte vice ya corruption it is too high na angĩkorwo tũtikwo ikinya ta bũrũri ithuĩ na nomba gwĩkinya nĩ kwĩyambĩrĩria niĩ ndĩgakuya reke ndige kuorota mũgatonyo wa mbungu reke ndige kuorota kũigua mwere reke nyambe ndĩorota no tweorota no gũtũngiuma njamu-inĩ ĩno no twakwĩorota we still remain second to that na niĩ no ngũingiuga njuge atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo institutions na tũheane time tondũ niĩ ndĩ njũĩ ũhoro wa investigation hatirĩ hĩndĩ ũngĩrehera mũndũ bairo 10 no mũhe time frame ya thikũ 2 tondũ no mũhaka eke research no mũhaka agerie gwĩka atĩa na andũ arĩa no mafindwo mena mahĩtia ũkona mũndũ igoti-inĩ ona no ambe kwĩrwo atige kũrũgama wajita ambe atige kũrũgama tondũ rĩrĩ wahota gũkorwo hihi nĩ agabaindwo ningĩ ũsubject andũ gũcoka ningĩ by election mawatho maitũ ma actually ũguo tũroiga nĩguo tondũ thikũ ici ngiendaigua nginya atĩ nĩ ũreka kĩndũ no ũgacoka rĩu ngacoka watho witũ noguo ũroiga atĩrĩrĩ you are not guilty until proven guilty rĩu koguo so we do no harĩ ũndũ twekire ndũngĩhingĩra mũndũ ũcio ũkĩhota keke no mheshimiwa nĩ twekire mahĩtia put aside chapter 6 other things being equal tutiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo ũndũ wa no wa mũico biũ andũ arĩa othe mathiĩ gũthondeka gatiba kaba mangĩagĩrĩtio kũrũga correct nĩ ndetĩkania nawe atĩ tondũ mũndũ ndangĩthiĩ gwĩthondekera gatiba na athondeke ya kũmwacha gũtingĩhoteka no harĩ ũndũ ũngĩ gatonye ultimately kana nĩ president kana nĩ raia kana nĩ bunge kana nĩ magoti mareka corruption responsibility ya mũico nĩ ya raia tondũ raia nĩo marĩ na ultimate power ya kweheria andũ arĩa othe aici mameheria hau na marakara marĩa mothe mangĩhota gwĩka atĩ kwetha igũkĩrũmĩrĩra acio igĩte mũici ũici wake mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ ĩgũthua ndongoria reke tũkinyie hau mwanyita ũguo gatonye
Yes. ati igothuga ndongoria No, gucia Ũretigĩra urenda gucokereria murigo off hand imwe. No, actually, ona heritwo actually county governments. no So, no no rũrũ ya mũraiya haya, rũrũ ya mũraiya gĩrũ gĩkatĩa. yathurirwo no who elected that county government kuma governor ginya Who is the watchdog? ni raia their own watchdogs raia maga kwigitira meterere magitirwo ni andu angi it will never happen tondu no muhaka mundu uraria athie na mbere kuria acio no magire kwa andu acio mahanangi makuagira iria-ini ndirakura nake mure no agire kwa Sombroa agikorwo andu marakuira iria-ini hau ri ugaga nio me raia nio final habitat nio ina Report ni ikirutitwo, we know at the county ri gitongoretie. I think riu mubira wi kwiraia. Eni. Yes. No before that, no raia mubira no wambitio kahituka raia ni hetukitwo ni mubira riu we ACC no we kwi ACC no muno we kwi president ni president no we joe na power na power yo no amihuthire positively kuhonokia bururi uyu na ni wega muno gwe turaigua kuri arathia agathie China agathie Cuba tondu kou nikuo moi kudirana na andu aya I hope ni mamuhete thiri uria madira naguo nao. Alright, tukinye hau, thank you muno ni gukorwo na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twenda gũkũrĩrĩria mũthenya mwega, hwaĩ-inĩ mwega, na mũno makĩria thigũkũ njega ya Pasaka.